why we are fighting. The reasons why we are in conflict. Thutha wa Ndugamano ya ihinda igie no mwene taoni ya Nyahururu gatagati wa kaunti cia Nyandarua na Laikipia riu thirikari niingiriire na kuruta kihonia kia Ndugamano eno. Kuringana na minista wa ugitiri wa thiini Dr Fred Matiang'i uria urari icera taoni-ini ya Nanyuki, augite ngucanio ya mihaka gatagati wa kaunti igiri gukorwo ri undu muhituke na mahinda riu thutha wa thirikari gukorwo igiriire na gwetha kihonia. Mambo ya mpaka vile mumesema kwa mkataba hapa ni mambo inaangaliwa na institutions zile ambazo zimewekwa na katiba yetu IBC. No, this boundaries thing is a matter that troubles some mad people. No, for us ordinary people like you and me, we are Kenyans, we live in Kenya. We don't need a boundaries to interact. Matiang'i ningĩ nĩanĩrĩire wandĩkithia wa borithi a mũhohio nĩ ũkwambĩrĩria igiri-inĩ rĩa gwethana na mĩcinga ĩrĩ moko-inĩ ma mũingĩ mũgarũ na watho. Ninajua mnajua nyinyi, na wacha nirudie leo. We will not accept this. We are losing lives. The greatest resource we have as a country ni maisha ya watu wetu. We cannot lose lives because people want to play politics. Matiang'i araumagaritio nĩ ũrĩa ũrarĩ mũnene wa borithi Joseph Boynet hamwe na atongoria angĩ kuma kaunti-inĩ ya Laikipia arekinyirie kĩgomano-inĩ gĩa thayũ gatagati wa atongoria kuma kaunti cia Marsabit na Samburu kũrĩa arathingatire mũingĩ kwĩruta gũikaranagia na thayũ. Ribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura wa Gunya.